amukira ngithi ciakwa mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV oya rithome wa Mugikuyu ni ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri. Umuthi turi itura-ini ria kundu gwigwitwo Gicocho guku ni kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Riabai. Gitumi kinene gukorwo guku muthenya wa umuthi ni kuruguria weru tafarira na kumiruta wanga tafarira ya mwanya tafarira ngurani muno makiria tafarira ya bururi handu waruma kuriwe mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV. Tafarira eno ni agutigirira we ituri-ini ciothe cia bururi no wagia no tauku no wamenya mohoro kana riboti iria cikoretwo cikiyumiria ituri-ini ciothe cia bururi na muno makiria kuri aria mari diaspora. Riri ni ihinda rianyu ni amutukite haha niguo gutigirira we bururi wa America kana bururi o wothe uraihaniriirie na bururi wa Kenya ni twaguthathaurira maundu maria mothe makoretwo makiyumiria no wagio tauku na no wamenya uria bururi uthiite na mbere na kwigariura. Uguo ni kuga ni gitumi kingi kinene kia we gukorwo tegucenjia mutambo uyu wa ceceni ya Ithaga TV na muno makiria ona no korwo kiaraniria na ithui kuhetukira nenda citu cio kinyaniria kuria mwena wa Facebook ni Ithaga TV, YouTube ni Ithaga TV, ona kuria mwena wa Twitter turikuo ni @Ithaga TV, mwena wa Instagram tutitigitwo na thutha ni amu ni _Ithaga_TV na iguru wa mothe hena namba ya WhatsApp iri karavisheni-ini yaku no korwo gituma ndumiriri yaku ni tugukorwo tukinyitanira nawe tugukorwo tukicimurika niguo tumenye uria maundu meguthie na mbere na gukorwo makigariura iguru wa mothe. Njiguaga ndithiete wika ta mbogo ya ndwiki ni amu ndirikoragwo ndi wika na ndire wika muthenya wa umuthi ndina nyarari haha ni gukorwo akitamburukia eyuge mwaro ni kuri we ni ngatho muno makiria mundu gwitwo Gaturu wa Njeri. Ona ni uru muno makiria gukorwo githie wika no gikara wika gutiagirire utugo wakorwo kiuga turikoragwo hamwe tafarira-ini ya bururi handu waruma uguo wakorwo tukihutiriria maundu maria marahanika guku bururi-ini tugakorwo tugwitigirira ati a Kenya na muno makiria aria mari nja wa bururi ni makorwo magitaukwo ni maria marathie na mbere tondu andu acio ni matigagirirwo muno makiria matikoragwo makimenya ona ni mahoraga tukamera haya na menya ni kurathire na nona makoria haya ndioi ciroirwo marathire nacio makorwo matirataukwo nikio bururi handu waruma kana tafarira ya bururi handu waruma haha ni undu waku we mwiroreri wa Ithaga TV yaku we nja wa bururi ukorwo ugitaukwo ni maria marathie na mbere tukihutiriria na njira nguhi muno makiria na njira ndikiru oro undu umwe ukorwo ugitaukwo ni maria marathie na mbere. Right, noguo ni kuga mundu gwitwo wanja ona we ndona nduri wika ni amu ni tukite niguo gutigirira maundu macio mothe twamagweta tokumagweta hindi ni gutigirira ni twamathathaura na njira ndikiru ni amu twina mundu ugukorwo agituteithiriria mwena wa studio no twire tukite na muthenya wa umuthi oi kanya ga gukorwo akigeithia mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV. Togo wakorwo kiuga we ni ugire ndukaga wika na ndungithie wika ona nie ndingithi ndika aca ndina jeshi na jeshi ria ndinayo ni jeshi ria twamukirire guku mwena wa Gicocho kaunti-ini ya Kiambu atwamukira tondu nanya ni uru wikunga kwene njigua mundu ndungiuka na winyite ogeni ni tugukorwo tukinyitwo ogeni ni mugeni twa muthenya wa umuthi niguo akorwo akigeithia mwiroreri wa Ithaga TV ukimwiraga maritwa maku na umite ku niguo akorwo agikumenya no ukite haha ni undu wa ki tukorwo tukiaririria maundu make. Wega muno amemerekia a Ithaga TV wa mbere ni kumunyita ogeni ni guka gutucerera na nigetha mukorwo mukimenya maundu maria maoni maitu maria tungikorwo tukiona thiini wa bururi-ini. Ha maritwa ni Patrick Mwangi muikari wa Riabai Kiambu County na ni ngenete muno na ngacokia ngatho ni undu wa inyui o kuma kuria mumire mugoka nginya guku nigetha muke twaranirie na inyui koguo no ngaigua ngenete muno mahinda maria mwe gikaro-ini giki na ngaiga ati muiguo mwe kuria kuhota kuria kungi mukorwo muri ni undu ucio
mũrĩa anyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tugacokia ngatho nĩ gũkorwo tũkĩnyitwo ũgeni. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Gaturu twĩna maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ maigana ũna. Meho maũndũ nĩ maingĩ tũkĩte twĩ mbemba-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũcio ũtigĩtwo na thutha wa mwena wa diaspora nĩ akinyĩrwo nĩ ũhoro gĩtaũ na amenye ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja hatarĩ gũte marĩgu nĩ ũrandwarithia wega nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa makĩrĩ gũkũ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ tũkwamba tũmũrĩke ũhoro wĩgĩmainie na KEMSA tũrĩa nĩ tũkũiguithanĩria he rũcamio tuonete rũkoretwo rũgĩtembea kahinda-inĩ gaka tũrĩ nĩ tuonete mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Josephine Mburu o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Terry Ramadhani nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩbutwo wĩra. Kĩangwĩre mũndũ ũgwĩtwo Gaturu rũhonge rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA nĩ rũhonge rũhutĩtio mũno makĩria na rũhutĩtio na njĩra cia ngukumio, tondũ rũhonge rwa KEMSA ti ihinda rĩa mbere rwakorwo rũkĩmũrĩkwo nĩ maũndũ megemainie na ngukumio. Hĩndĩ kwarĩ na mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũkũririkana kũrĩ na kĩndũ gĩetagwo na kĩmonimoni, hĩndĩ ĩyo maugaga COVID-19 beneficiaries. Aya nĩ kuga atĩ kũrĩ na andũ rĩrĩa Akenya makoragwo makĩinũka mĩciĩ arĩa angĩ magage mawĩra, kũrĩ na andũ makorirwo makĩinũkia kĩgĩna, na rĩu nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atĩ rũhonge rũrũ rwa KEMSA nĩ rwakorwo rũkĩhutio rĩngĩ kiumia gĩkĩ na nĩ maũndũ megemainie na gũkorwo mategũbuata njĩra iria ciagĩrĩire, gũkorwo makĩheo tenda ya kĩndũ gĩgwĩtwo neti cia kũgitĩra rwagĩ rũrĩa rũrehaga mũrimũ wa malaria. Nĩ tũkĩhe neti ici nĩ tuona hena ngukumio ĩgirĩtie andũ gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ neti makĩria ma milioni 10 iria cicũngĩrĩirie gũkorwo Akenya aingĩ rĩngĩ magĩkua. Nĩ tũronire mwena wa Marsabit kwĩna Akenya makĩria ma 9 makuĩte. Hihi ũhoro ũyũ tũngĩũhutia na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ hatũrĩire ikinya tũngiuga kĩhonia gĩa KEMSA nĩ kĩĩ hihi kũringana na mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ? Wa mbere ũhoro wa KEMSA njuge maũndũ nĩ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ waku, ona rĩngĩ ũkaigua nginya mathibitarĩ marĩa tũthiaga marĩa matũrigicĩirie gũtironeka ndawa, ũkaigua kwĩna ũici wa ndawa, ũici wa maũndũ mangĩ. Njuge ũndũ ũrĩa ũbatiĩ KEMSA ũthuthuria waku wagĩrĩirwo kwambĩrĩrio mbaranginyo nĩgetha kũmenyekane nĩ andũ arĩkũ aya mareguna na indo citũ na nĩ marona mĩcara yao, tondũ rĩu gũtingĩtuĩka mwananchi wa kawaida nĩ ũrĩcabaga nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe, na mũndũ ũyũ nĩ mũrĩhe. Niĩ nyambe njokerie mũgathe president ngatho nĩ ũndũ wa kwamba kweheria andũ acio mararĩ kũu nginya tondũ rĩu nginya PSU marambire kweherio nĩgetha kũmekane na ũthuthuria wĩkwo kũmekane indo ici cithiaku, tondũ president ũrĩa rĩu ũrĩa twĩ nake rĩu kwa ihinda rĩrĩ aigua kwĩna handũ harathiĩ ũici ndarenda gweterera atĩ akawaria rũciũ, nĩ hau akamaikia nja, tondũ rĩu nĩ kuonekania ndekwenda, tondũ nĩ hĩndĩ araingĩria wĩra. Angĩkorwo ũguo nĩguo kũrethiĩ mbere rĩ, rĩu mamenye ũrĩa twĩ nake nĩ ekũmamũrĩka na nĩ ekũmabuta. Koguo rĩu ũrĩa ingiuga rĩ, ikinya rĩu president mũgathe akinyĩte arĩkinyĩre o hau, aigua kwĩna kaũndũ na nĩ gakinyĩra mũingĩ ndageterere rũciũ atĩ nĩguo akamera mainũke, nĩ amainũkie hĩndĩ ĩyo gũcoke gwĩkwo ũthuthuria na nĩ njũĩ kĩhonia nĩ gĩkuoneka. Na Gaturu he kĩũria ngwenda kũria mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19 kwarĩ na ngukumio yakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũrĩ na mbeca ciagĩkorirwo cikiungumio iria ciarĩ cia gũteithĩrĩria gũkorwo cigĩteithĩrĩria arwaru a mũrimũ wa COVID-19 o ũndũ ũmwe na kwĩgitĩra, na kũrĩ na andũ makorirwo makĩinũkio o bodi-inĩ ĩyo ya KEMSA na amwe magĩkorwo magĩthuthurio magĩtwo makiuge mbeca rĩ mwatwarire kũ. Nĩ makorirwo makĩrwo tondũ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa warĩ president Uhuru wa Kenyatta akorirwo akĩneana thikũ 21 tu andũ acio makorwo makĩthuthurio na kũmenyekana mbeca ici ciathiĩ kũ. No nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũtirĩ twaigua ũndũ. Nĩ ũkuona ta rita rĩrĩ gũgũkorwo na ũtiganu, nĩ tũkuona kĩhonia? Kenjuge
rita rĩrĩ nĩndĩrona hena ũtiganu tondũ president ũrĩa tũrarĩ nake hau kabere-rĩ ndiũĩ nĩ atĩa areciragia tondũ ũndũ ũcio ndaraũkinyagĩrĩria wega tondũ ona korwo kwĩna covid billionaires nginya ũmũthĩ ũyũ ona makoragwo hamwe nake ona matirĩ manyitwo kana kũũrio kĩũria up to now. Koguo rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ arĩa rĩu macipĩirwo hĩndĩ ĩyo-rĩ ũrĩa twĩ nake rĩu ndiũ kana nĩ ekũmacipĩa. Ndĩrona kama egũkorwo magĩtigara wanja mbere ya tũthiĩte na mbere nĩ njũĩ he mwĩroreri ũrĩ mwena wa diaspora rĩu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hihi kũhutĩrĩria na njĩra ya naihenya nĩ atĩ he ũthuthuria ũrakoretwo ũgĩkwo gũkoneka harĩ mwaka ũmwe nĩ gũkuaga makĩria ma andũ 10,700 na mwaka-inĩ ũcio ũmwe gũgakorwo na andũ makĩria ya milioni 3.5 gũkorwo makĩnyitĩkana na mũrimũ ũyũ. Hihi kĩhonia kĩrĩa tũngiuga tũiguaga mũigua hihinyagĩrwo kana kĩronda kĩhihinyagĩrwo harĩa mahira marĩ no tũkorwo tũgĩtĩkia mũigua ũyũ nĩ ũkũhihinywo nĩ njĩra ĩrĩkũ ngũrani hihi tũngĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra ona mũkenya nĩ etĩkĩra na nĩ iganĩra nĩ ona andũ aya mainũkio he ikinya rĩgũkorwo rĩgĩkinyũkio. Wa mbere tũtikuga atĩ mũgathe president ũrĩa twĩ nake nĩ ũrĩthiaga wĩra kũu tondũ kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo no ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio minister ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio wa health-rĩ ũcio no agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya tondũ ĩyo nĩ ndoketi yake agakoragwo agĩthiĩ kũu akamenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tondũ ndũĩ tũtingĩgĩtĩkĩra president no ũrĩgĩtuĩkaga nĩrutaga wĩra nginya wake tondũ rĩu twathurie president nake akĩ-appointwo gũkorwo minister wa health. Mũndũ gwĩtwo Wanja Nakhumicha nĩ arakoretwo akĩaria hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene arakoretwo akiuga minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo tũgĩũka kũinĩkĩrĩria tuone mawoni ma mũkenya nĩ amu ũmũthĩ nĩ tũkire twĩ mbemba-inĩ na tũtigĩrĩire ona mũkenya ũrĩa wĩ matũũra-inĩ nĩ ikiarĩtana rĩake. Yes, mũndũ gwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩ ũmwe wa arĩa marakoirwo makĩyumĩria mũno makĩria akiuga atĩ andũ aya nĩ megũkorwo magĩthuthurio mũno makĩria na nĩ arakorirwo akĩamũkĩra na akĩnyita ũgeni rũhonge rwa ũthuthuria wa ngukumio rwa EACC makorwo makĩingĩra nĩguo mamenye atĩrĩrĩ haha rĩ no ũraiyire ici kũrathire atĩa na mũndũ gwĩtwo minister Susan Nakhumicha arakorirwo akĩonereria kĩara na agĩikia rũcamio rũu na akĩhinyĩrĩte rũcamio rũrũ nĩ rwa mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa KEMSA Josephine Mburu nĩ ũndũ we nĩwe wĩna thairi ya mũico ya kuga atĩrĩrĩ nĩ twabuata mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa gũkorwo tũkĩheo neti ici neti itanyihĩire milioni 10 iria bũrũri wa Kenya ũngĩrakorirwo ũkĩamũkĩra ende ndũkwamũkĩra ũguo nĩ kuga atĩ mũrimũ wa malaria no gũthiĩ na mbere na kũraga Kenya na mbeca ici rĩ arakiuga atĩ nĩ gũkorwo gwĩthuthurio tũmenye mbeca ici rĩ ciragĩthira nau. Ngwĩciria nĩ kĩonereria kĩega kĩa maũndũ ma mbeca onakorwo ti rĩa mbere KEMSA gũkorwo na riboti ya ngukumio gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra ndikĩru. Kĩrĩa ndĩrenda twambe twĩke tũkuoya mweke wa kwamũkĩra mawoni nĩ amu Akenya nĩ magĩte na mweke wa gũkĩarĩrĩria ngukumio ĩno ĩrĩa tũmĩte amwe ao gũkorwo makĩinũka mũciĩ. Twamũkĩre mbica ya Akenya makĩrekereria mawoni mao tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kana tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndereti ĩgĩmainie na KEMSA. Tũngĩaria ũhoro wa mbeca ici cia KEMSA ciratuĩkire ciroirwo cirekĩrwo mĩhuko nĩ andũ cirarĩ cia kũgũra neti cia andũ arĩa akũrũ ciana iria nini megitĩre nĩ ũndũ wa malaria no rĩu ũhoro ũcio mbeca icio ciarĩkia gwĩkĩrwo mĩhuko-inĩ nĩ andũ tũtiũĩ kana nĩ cikuoneka kana itikuoneka nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Gaka nĩ ta kaũndũ ka gwĩcokera o hingo kwa hingo tondũ ona kahinda kangĩ thirikari ĩrarĩ kuo mbeca cia mask nĩ twaiguire ikĩũra na ikĩũra biũ na tũtiacokire kuona kana kwĩ kĩndũ gĩacokirio kana gĩtiacokirio koguo na rita rĩrĩ hihi nĩ twetereire thirikari tuone kana nĩ kuoya ikinya rĩa kana mbeca nĩ igũcoka kana itigũcoka no niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ ndiũĩ ndirĩ na wĩtĩkio kana nĩ igũcoka kana itigũcoka. Ũhoro ũcio wa ndawa nĩ tũrakĩwonire tũrakĩigua arĩa mararũgamĩrĩra nĩ wao na ungumania ũcio gwethwo andũ arĩa agĩrĩrĩku arĩa mekũrutĩra Kenya wĩra arĩa matagũkorwo makĩhithania ndawa ta icio na kũngĩhotekeka
mundu wothe wina private hospital ndagakorwo mwandike ni thirikari to nio marakua ndawa icio magatwara private ciao uguo ni tumenyete. Na nĩ wagĩkorwo kĩiguĩra mawoni ma Akenya matiganĩte arĩa magĩkorwo makĩaria ciĩgĩmainie na woni mao megemainie na ngukumio ĩrĩa ĩrĩ rũhonge-inĩ rwa KEMSA. Macio ti mawoni maitũ, macio ti mawoni ma Ithaga TV, macio nĩ mawoni mao, na nĩ wega tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere riboti-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩrĩa kĩgĩmainie ona ngwĩciria ona guo no ngukumio no mbeca kana nakũ ũgũtũtwara nakũ. No maũndũ megemainie na ngukumio nĩ amu rita rĩrĩ rĩu tũramũrĩka rũhonge rwa KEBS. Ngwĩciria rita rĩrĩ gũtirĩ andũ marahuhwo, njiguaga Mũgĩkũyũ akiuga nĩ kũhuhwo. Nĩ amu ona gũkũ nĩ tũrona mũndũ wĩinũkĩte, mũndũ ũrĩa wĩinũkĩte, mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩndũ na agĩtwo Bernard njĩra-inĩ, ũyũ nĩwe ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEBS. Na KEBS nĩ ĩhutanĩtio na gũkorwo ĩkĩrekereria indo citakinyanĩire ikĩro, ũguo nĩ kuga nĩ cukari ũrĩa hihi ũragĩtuĩka waya gũkorwo wĩ ũgwati mũnene mũno makĩria kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya. Yes, rũhonge rwa KEBS nĩ rũhonge rũkoragwo rũgĩthũrima ũkinyanĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ, na rũhonge rwa KEBS rũkoragwo rũkĩrora hihi kana kĩndũ kĩu nĩ gĩkinyanĩire. Cukari ũyũ ũkũratuĩka nĩ cukari wa kiro mirioni ĩmwe. Kiro mirioni ĩmwe. Yes, kiro mirioni ĩmwe. Icio nĩ bagi cia kiro 50, ngiri 20. Cukari ũyũ rĩ wakorirwo ũkĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kũrĩa Mombatha, na wakĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2018. Na waingĩra rĩ rũhonge rũrũ rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa indo rwa KEBS rĩ rũkĩrora rũkĩona atĩrĩrĩ cukari ũyũ rĩ ndũkinyanĩire, tondũ cukari ũyũ ndũrĩ na ũgathũka rĩ wathondekirwo rĩ, tondũ nĩ gũkoragwo kwandĩkĩtwo tarĩki, o kĩndũ nĩ kĩrĩ tarĩki ya o kĩndũ nĩ kĩrĩ tarĩki. Makĩona atĩ cukari ũyũ rĩ ti wega ũkorwo ũgĩkinyĩra kĩ mũingĩ, ũkoretwo kũrĩa Mombatha mweri ũtarĩ kũraihu mwaka ũyũ rĩ cukari ũyũ rĩ gũgĩtuĩka gwĩ kambuni ĩkũgũra ũgĩkĩrehwo kũrĩa makũmbĩ ma Thĩka kũrĩa kana kũrĩa Makongeni Thĩka, gũgĩtuĩka atĩ gwĩ kambuni ĩkũgũra ĩgathondeke ithano ĩtuĩke ithano rĩu ũhũthĩrwo na njĩra reke ngwĩre. Ngwĩciria hau nĩho horo rĩ tũcokererie ndereti-inĩ ya cukari ũyũ kana tũkorwo tũkĩmũmũrĩka na njĩra ndikĩru njĩra ya naihenya. Cukari ũkũratuĩka rĩu ona ndũramenyeka kũrĩ ũrĩ na Akenya aingĩ hihi marauga tokorwo na wĩ andũ-inĩ. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩkorwo ũkinyire Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ gũkorwo hena cukari ũtaramenyeka kũrĩ ũrĩ na ti mũkinyanĩru? Wa mbere nĩ tondũ taniĩ ndĩũiguĩte ũkĩmemerekio tabarĩra-inĩ cia TV, rĩu ngoria atĩrĩrĩ kũratuĩka no andũ arĩa tũthurĩte rĩ no maũrehete na andũ angĩ anga matahutĩkaga, ngarigwo atĩrĩrĩ andũ aya twamekire atĩa, twamathura no mendaga gũtũraga, mangĩtũraga rĩ marĩthuragwo nũ? Rĩu ngacoka ngona atĩrĩrĩ ngona ũhoro wa KEBS nĩ ũgwĩte kĩgeranio, nĩ magwĩte kĩgeranio tondũ the moment monire ti mwega ndwagĩrĩirwo gũkĩra Mombatha, ona matiagĩrĩirwo kũũneana tondũ ũcio rĩu aigua atĩ ũtwaro Thĩka, ũcio nĩ mũndũ waumereirie mata akĩona ici nĩ mbia na mbia citikũra ũguo, rĩu akĩoya nĩgetha athiĩ akawendie either nduka-inĩ kana kũ. Rĩu rĩ koguo njuge hau he mahĩtia monekire, no hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngiraga ũguo ngona atĩrĩrĩ mahinda mamwe tũrehagĩrwo maũndũ tũkamba kũhumbĩra marĩa mangĩ. Tũrarĩ na ũhoro wa Sakahora, ũhoro wa maandamano, rĩu tũgũtiga Sakahora tũke rĩu ũhoro wa cukari, rĩu twambe tũriganĩrwo nĩ ũrĩa tũke twĩcirie ũyũ. Rĩu ngona hĩndĩ ĩmwe rĩ tarĩ maitho tũhumbagwo ithuĩ andũ a Kenya, tondũ o tũikaranga tũiguaga he kĩũndũ kĩaumĩra ũkona nĩ kĩrĩa kĩrahumbĩrwo. Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ tondũ na mbembe no tweragwo cia GMO, angĩkorwo KEBS nĩ monete ti mwega rĩ magwĩtĩkĩririe ũkĩre hau nĩkĩ, ona metĩkĩririe kaeza no thondeka ona cukari. Kũratuĩka atĩ cukari ũyũ rĩ
tondu ona cukari uyu ni muthuku tondu aikorwo cukari uyu waingirire guku bururi-ini mwaka wa 2018 ri turi mwaka wa 2023 ri cukari ona ni muthuku ona ndungihuthika na ndunginyuo maugite cukari uyu hari undu mangiutherukia na mwaki na watherukio ri ugutuika ithano ni huthagirwo maundu-ini maingi ta mathibitari njohi na maundu ta macio guo no ndiwe kana ni ukuona ati ugwati ugikinya ni wakinyira muingi ri ugwati ugikinya ni warehe ikuo ri tukuria u tugutengerera kwiu riu one kiuria ki hau tondu wa mbere angiko guthondeka njohi na njohi ni iranyuo ri no na no ti mwega ri ugo kwagira ni ugithondeka njohi indu gukiona riu hau he maundu muturahithu tondu angiko njohi ni iranyuo ni andu ucoke unjire ati cukari uti mwega ni ugutherũkia ati he undu ungi ngithondeka riu ngona andu ni maratukungia wara na ngaiga na ni magirwo gutiga guthaka na mioyo ya andu tondu riu guthaka na muoyo wa mundu ni mahitia mamwe moru muno koguo ri riu mundu uria riu tungiuria ri ni wa mbere KEBS ni nyona ni makomereire wira-ini wao tondu ona uria mathiuruka makiroraga indo uria cihana matiroraga koguo riu acio ri matinda wabici o ni makinyire koguo ona guo president mugathe rais araigire andu acio marugame ni nguona he kihoto na reke ngoro oko he kindu kimwe giguteithia bururi uyu ni kunina ungumania na Bwana Ruto angihota kunina ungumania guku bururi-ini ona bururi no wagira na Gaturu ngwiciria undu uyu na ni wega kuga ati to mundu gwitwo Bernard njira-ini urakorirwo akirugamio kuri na maofitha angi 26 na maofitha ya 26 ni akuma honge itiganite nginya ruhonge rwa uthuthuria na wikinaĩ rwa ngukumio thigari othe ari othe marakorirwo magikatia tondu ndigwiciria ati no ruhonge rwa KEBS rwakorirwo rungikuruhania na undu uyu kuri na njira nyingi cingibuatwo koguo acio ngwiciria toguo mugeni witu akorwo akiuga ni megukorwo magiteithiriria tondu mararugamirio wira othe ngwiciria ni maundu tugukorwo tukirumanira namo na tukiongerera mbere ya tomukirite mawoni ma a Kenya ni ndereti ya Kenya matangitikira gukorwo magitigwo na thutha ni amu cukari ni kindu maranyua ni kuona ati mundu gwitwo Esther Ngari ni ukoretwo akiamuru gukorwo akiamba kurugamirira ta murugamiriri munene wa mundu gwitwo Bernard njira-ini gukorwo akiamba kurugamia wira uria tugwika tukuoya mawoni ma a Kenya nigimainie na cukari gukorwo kinyagio kuri andu tugicokereria tuthie na mbere na ndereti cia muthenya wa umuthi ejuga cukari ucio ri tondu nani ndireyoneire TV ni to tigukimenya menyete ni TV ni ndironire ni ndironire cukari ucio ni we mupake na ugacoka ukauma ukarigwo atiri uratwarirwo ku na no yamendeirio na ucokete ukatwarwo duka-ini nginya ha tondu gutire handu na hamwe tutirerwo ka cukari ucio niguo andu aya matirorwa maroreka cukari ucio niguo koguo magire maingire matuka-ini maya mathii makirora cukari ucio tondu uria ukirio kuo duka-ini icio guo turero ni ta ni thaa ici ndiragura cukari tondu cukari ko ni ukinyirie 200 ri ni wira uriku ndirakiruta ni mutungugurira ciana ka ni cukari kwamba guthii kuhanga ni cukari waugwa ni agwe ni cukari uko ndungitura ni undu wa cukari cukari no wige ukanda no muda mundu ni atiga utuhutie horo wigie mutu niguo turorete iguru mundu wothe na gutire mundu ngikoma nyumba atarite ona gatu na kindu giothe waga kindu kiria kihuthu muno ni mutu kindu kiria kihuthu muno ungiremwo ni kwigurira mutu nduri kindu kingi ungihota kwigurira ohoro ucio wigie cukari ugwati ni undu unjikirite kia muno tondu ringi no thie ngure cukari ucio duka-ini na nie ndikioi ka ni moru ka ti moru njuke nyenderie mundu cai ringi uigue mundu ucio ni arwarira gwakwa riu ni ona ingiuka kunyitwo ri na nie ndie na mahitia ri riu no ucio ni undu muritu muno ano ngigacoka kumenya nie ndioi koguo na ndiranyitirwo kindu itoi koguo thirikari ri niyo ina hinya ucio wa kumenya atiriri kindu giki giukaga atia no urehaga gikinyagira andu atia tondu kwina thirikari kwina honge cia KEBS iria ithimaga maundu maya mamenye kindu giki kana ni gikinyaniru kana ti gikinyaniru uhoro ucio wa cukari ri nituge ni watukinyire wina uhoro wina kieha to tutiramenya kana uri cukari ucio ni tunyuite to nituraiguire ni kilo milioni nyingi muno cia cukari tukarigwo maundu mangi ri mekikaga thirikari iko
cukari ucio wageretio ku wageririo riera-ini nigetha andu makwa matiramenya ni mareherwo indo njuru kiuria kiu no njurio nungi mangekoretwo mamenyete cukari ucio kuria ona kana kora kigeririo na ndege iguru ati nduramenyeka kuria urathire koguo no nginya magukorwo makimenya kuria uri o acio marathuthio no maramenya kuria cukari ucio uri tungikiuga ithuĩ iku nie ndi Kiambu na cukari wi Mombatha ri ngumenya na cukari kuria wagera no wagikorwo kiiguira mawoni ma Akenya aria magikorwo makihutiriria maundu makigimainie na uthurimi wa indo iria itakinyanĩire na indo iria ikinyanĩire gũkũ bũrũri-inĩ na no akĩigua ingĩ yao ona ũcio ũkĩrĩ na mũkawa agĩkorwo akiuga atĩ ona cukari ũcio angĩgũra areherwo gũkorio atĩ nĩwe ũratũmire andũ makue na nĩ ũndũ wa kĩeha na nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere na gũgĩthuthurio kumanagia na hau mwĩroreri wa Ithaga TV tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini na no wega ũthiĩ na mbere na gũtũbuata kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook Ithaga TV tũrĩ harĩa mwena wa YouTube Ithaga TV ona harĩa Instagram _Ithaga_TV na oho mwena wa Twitter @Ithaga TV ona kuria TikTok ri tuthitikitwo na thutha turi na managi megemainie na Ithaga TV ndugakorwo gicenjia mutambo ni amu ni turacokereria na mangi maingi.